Nikurumirira muthutukanio hari wandikani wa mawira kambuni-ini ya Kengen. Undu uria riumurikitwo ni kamiti ya bunge igie urumwe na uiguano. Kamiti ino igitanya arugamiriri anene a kambuni ino nimegwikinyia mbere yayo niguo kwerethera uria andu a nyumba ciao makoretwo makigwatira mawira kambuni-ini ino. Jane Kihara uria ni mubunge wa Naivasha ni umwe wa atongoria aria mamurikitie uhoro uyu. Ciana citu cioria wira ciaheagwo wira wa thikũ igĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ ĩngĩingĩha wĩra casual makarĩkia o tũkĩragwo gũtirĩ mawĩra gũtirĩ mawĩra. Rĩu nĩkĩo tũrakiuga nĩ tũkwenda gũtetera andũ aitũ kũhĩtũkĩra parliament kũrĩa ndĩ kamĩtĩ ĩyo ya ũiganania. Mĩario ya Kihara nĩ ĩranyitirwo mbaru nĩ Stanley Karanja ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Naikuru o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ matiganĩte. Marandĩka andũ ao, mũndũ akandĩka mũka, akandĩka ũũ, akandĩka ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, maheni nĩ makinyaga andũ magakinya mũthia. O na ũguo twaiga atĩrĩrĩ, kanene nĩguo twaiga atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ kũndũ kwĩ mĩici, tigana na mĩici ĩno ĩngĩ atĩ ũranyita atĩ mĩici mĩhocu, mĩici ĩrĩa ĩmeretie ya Kengen. Twĩtie kĩrĩa gĩ gitũ, to gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Twambe twĩtĩrie andũ aitũ mawĩra, twĩna andũ athome na nginya ndigiri. Koguo ithuĩ tũtiroria ũhoro wa unskilled labor peke yake. Nginya andũ arĩa athomu twĩ nao mena ndigiri na mangĩhota kũruta wĩra ũcio, na kwenda nginya andũ a moko makĩrĩ kuo. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa gwĩkĩra kĩeha nĩ atĩ ona thengia ya gũkorwo wandĩkani wa mawĩra kambuni-inĩ ĩno ũratabanio na njĩra ya kĩmenyano, aingĩ a arĩa mandĩkĩtwo matithomeire mawĩra marĩa mararuta. Kĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.